Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ tũhetwo nĩ Ngai wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ndĩratungata Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV kĩrĩa tũrekereirio moko-inĩ maitũ nĩ Ngai nĩgetha twarie na tũrahe mawĩko ma Ngai witũ. Jesu witũ nĩ mũrĩithi igũrũ rĩa maũndũ mothe na nĩ amenyereire ngoro ĩno yakwa na ngakena nĩ kũmenya ndĩrĩ o gũkũ thĩ ĩno gwa kahinda kanini. Wĩ karibu sana arĩa marĩ mwena-inĩ wa fan page, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook, othe o harĩa ũrĩ nginya YouTube nginya Theophilus TV matũra matiganĩte wĩ karibu sana nĩgetha tũthome tũigue kiugo kĩa Ngai tũhoe hamwe na twĩtĩkie Ngai witũ nĩ mũtugi. Mwathani arogocwo. Nĩ ũkũnjĩra mũthenya wa ira tũrambĩrĩirie na ibuku rĩrĩkũ mathaa ma hwaĩ-inĩ na tũrathoma ibuku rĩrĩkũ twoima mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei twambĩrĩrie na mahoya. Nĩ ndagũtĩĩa Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ona ndahoya gũtĩĩwo nĩwe, na ndahoya ũtugi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthamakaga gũkũ thĩ guothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ũgathamaka gũkũ thĩ guothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwamũra, ona nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũgakorwo twĩ moko-inĩ maku. Ũgakorwo ũtũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, ũgakorwo ũtũgitĩrĩte Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, na twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twĩhokete rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Nĩ thengiũ we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ thengiũ we ũthamakagĩra ngoro ici citũ, we ũthamakagĩra nginya meciria maya maitũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ njetereire kuona ũtorania waku, ũkĩndoranĩria naguo nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ndahoya Ngai wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na niĩ, wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha, nĩ tondũ ndĩ mũndũ ũciarĩirwo mehia-inĩ na nokuo tũkũrĩire, nokuo agimarĩire, na rĩu Ngai kĩgongona kĩa ma thĩ ĩno ya mehia noyo ndĩragũtungata ndĩ thĩinĩ wayo. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu o na ciana cia ngenge, aya magomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya o na marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, ngĩkwĩra maririkane no matoranĩrie. Arĩa marĩ maruo-inĩ, Jehova me moko-inĩ maku. Arĩa marĩ mathĩna-inĩ, Ngai witũ me moko-inĩ maku. Njĩtĩkĩtie wĩ Ngai ũgũthamaka igũrũ rĩa mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Wĩ Ngai ũgwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ. Nĩ tũkwĩyũmĩrĩria Ngai kĩgongona kĩa ma na nĩ tũgwĩtĩkĩra gũtua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũthingu, wĩ Ngai mũigua tha. Theria meciria makwa o na ngoro yakwa, theria nginya rũrĩmĩ rũrũ rwakwa, theria nginya mwĩrĩ ũyũ wakwa, na nĩgetha ngĩaria kiugo gĩaku, njarie ũrĩa wathanĩte, na ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhaana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jehova rĩkia kũmba thĩ. Ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Athuri na atumia mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Iguai anake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jesu ayatũmwo watho cia matũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ndamũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na ndĩrona ngĩrwo mwĩki mĩtambo nĩ ora, ndinakĩmenya nĩ atĩa, no nĩ gũgĩcekwo, nĩ gũgĩcekwo nĩgetha gũkĩmenyeke nĩ atĩa. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ wega ũrĩ o harĩa ũrĩ, wakorwo nĩ ũratũnyita wega, ũkoiga nĩ ũratũnyita wega mwena-inĩ wa Theophilus TV. Mwathani arogocwo mũno. Ngugĩte njĩrwo nĩ ibuku rĩrĩkũ tũrathomire ira hwainĩ tũkĩambĩrĩria, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya maitũ. Na wĩ karibu sana o harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire na ũigue wĩ gĩikaro-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, gĩikaro kĩrĩa ũthurĩirwo hwainĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday, na he ibuku rĩrĩa tũrambĩrĩirie narĩo ira hwainĩ, nĩrĩo ngwendaga ũnjĩre nĩ rĩrĩkũ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Nĩ njũĩ nĩ watinda harĩa watinda na thayũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ watinda harĩa watinda na gĩkeno, na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ masucceedire, Bwana asifiwe sana, na nĩ kũrĩ andũ merirwo meterere. Hallelujah. Nĩ kũrĩ mũndũ succeedire mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ kũrĩ o ũthire handũ erwo eterera, nĩ tũgũgwĩta, nĩ tũgũkũhũrĩra thimũ. Nĩ kũrĩ wĩrirwo handũ atĩrĩrĩ, thiĩ ũkaroka rũciũ. Mũndũ ũcio wamũkĩrire mũthenya wa ũmũthĩ, ngumo na ũgoci nĩ cia Ngai witũ. Ĩ nake mũndũ ũcio wĩrirwo eterere nĩ ekũhũrĩrwo thimũ, ngumo na ũgoci no cia Ngai witũ. Ĩ nake mũndũ ũcio wĩrirwo aroke rũciũ na aheo mwĩhoko, erwo rũciũ no nginya maũndũ macio maku magakorwo me mega, macio kũhang'agĩra. Mwathani arogocwo. Andũ acio mĩthemba ĩtatũ makĩinũka, mainũkaga na ikeno itiganĩte. Bwana asifiwe sana. Mainũkaga na ikeno itiganĩte. Mũndũ ũcio wamũkĩrire mũthenya wake ũkinyire ũmũthĩ, ena gĩkeno gĩtahana gĩkeno, ona woro-inĩ ĩno ndũngĩmuona. Ndũngĩmuona haha, tondũ nĩ amũkĩrire kĩrĩa ekwendaga. Bwana asifiwe sana. Nake ũrĩa wĩrirwo nĩ ekũhũrĩrwo thimũ, e haha, akiuga Bishop thiĩ na mbere na mahoya, nĩ heirwo mwĩhoko. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa ngwĩciragia maũndũ macio nĩ mekũndangaga mũno meciria. Mũndũ ũcio nake wĩrirwo akaroka rũciũ, e haha anyitĩrĩire mara na ngundi, na rĩkorwo matigũcenjia meciria, na rĩkorwo gũtirĩ ũndũ ũkũgarũrũka. Bwana asifiwe. Ũrĩa nake wamũkĩrire nĩ hinya mũno gũkorwo akĩingĩra mahoya-inĩ, nĩ anini mũno, tondũ ti andũ aingĩ maririkanaga magongona ma gũcokia ngatho. Harĩa ũrutire kĩrathimo gĩaku na harĩa ũrutire hinya waku, ti andũ aingĩ macokaga ho. Ndĩrarĩkirie kũmenya ti mũndũ wendaga, Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũcio nĩ ngoretwo ngĩwĩciria na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngakora ti mũndũ wendaga kwaga gũthiĩ kũruta igongona rĩa gũcokia ngatho. Nĩ kũrĩ maũndũ matatũ Caitani ateng'eranagia namo mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Ũngĩ achieve kĩndũ rita rĩa mbere, nĩ ũkenaga mũno na ũkoiga rĩu Ngai nĩ ngũgũtungata na ngũikara njĩra-inĩ ciaku na ndigathama. Rita rĩa kerĩ nĩ ũgĩaga na kũmenyera. Rita rĩa gatatũ ũkona nĩ kawaida. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩatũmire arũme ikũmi mahonio mangũ? Na ũmwe tu warĩ mũgeni nĩwe waririkanire gũcokia ngatho. Athiĩ gũcokia ngatho akorire Jesu witũ akĩmwĩra agĩturia ndu agĩcokia ngatho. Jesu ndarorire ngatho icio, arorire gũthĩnĩka kwa arĩa kenda ũrĩa megũthĩnĩka nĩ kwaga kũ recognize hinya wa Ngai na nĩ kwaga kũ recognize presence ya Ngai. Nĩ ndakena nĩ ndona nĩ mũranjĩra, nĩ ndona mwarĩ wa Sayuni nĩ acoketie nĩ Second Chronicle 17 na mũndũ ũgwĩtwo Catherine Wanjikũ, Charity Kinyua, Ngai amũrathime inyuothe, nĩ ndona nĩ mũcoketie hau rũgongo na twĩra nĩ njega. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciragia nĩ harĩ maroho marutũrũraga mũndũ ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩrĩa wamũkĩra kĩrĩa ũrahoya, na macio makoragwo mehithĩte mũno, na macio makoragwo matekuoneka mũno. Narĩ narĩ ithe witũ no tũhoire Ngai ona twamũkĩra kĩrĩa twamũkĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai, tũkorwo tũrĩ andũ mehandĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha roho ũcio ndũkae gũkũ attack. Andũ arĩa ti kwenda kwao, tondũ nĩ mamenyerete itũũra rĩu no nginya mangĩahoneirio, tondũ Jesu arĩ wa kũu, nĩ mamenyerete nĩ ahonanagia, no ũcio nĩ gũceracerete itũũra rĩu. Kaĩ itũũra rĩrĩ nĩ rĩega-ĩ, ndoka kuo ndahonera mangũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ wahonia rĩ, tondũ ona ti wa ndĩra cia gwitũ rĩ, tondũ ona ti wa bamĩrĩ citũ rĩ, na ti wa kanitha itũ rĩ, na ti mũndũ njũĩ rĩ, reke thiĩ ngamwĩre nĩ thengiũ. Agĩkorwo aracokia ngatho harĩa hagĩrĩire, agĩkorwo arambararia Ngai harĩa hagĩrĩire. Nĩ andũ aingĩ mũno mekĩirwo maũndũ manene, no matirĩ na rũrĩmĩ rwa kuga thengiũ Ngai, thank you Lord. Ona matingĩruta igongona ona rĩa ciringi igĩrĩ rĩa gũcokia ngatho, tondũ nĩ mamenyerire anointing, nĩ mamenyerire maguta. Itũra rĩrĩ akĩrĩ rĩao, itũra rĩrĩ rĩtangĩkĩũrio, rĩtingĩmoria, itũra rĩrĩ rĩtingĩmacirithia. No nĩ harĩ na kĩrathimo extra kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩna ũũgĩ na ũmenyo, na mũndũ ũrĩa ũgũtaũkwo nĩ mĩkĩre ya maũndũ ya Ngai na ĩrĩa ĩkenagia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aingĩ mũno manaruta magongona manene mũno na Ngai witũ akamamũkĩra na agakenio nĩmo. No igongona rĩaku rĩetĩkĩrĩka moko-inĩ ma Ngai, ndũrĩ waririkana ona kwĩra Ngai thank you nĩ tondũ wa kũnjohera mehia, thank you nĩ tondũ wa gũtheria thakame ĩrĩa ndaitĩte na nda ĩno yakwa kana na mwĩrĩ ũyũ wakwa. Ndĩ mũtumia nĩ ndarutĩte nda, nĩ ndoraganĩte, nĩ thengiũ Ngai tondũ nĩ wanjoheire. Bwana asifiwe sana. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũhonia mũrimũ ũyũ wa mehia. Moko maya makwa nĩ maitĩte thakame, magũrũ maya makwa nĩ moimagarĩte magathiĩ igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, no tũtirĩ tũragĩa na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ ndethaga handũ ingĩnyuĩra maĩ matheru na nĩ nyonete kĩgongona gĩa Theophilus. Tũtirĩ tũragĩa na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Na nĩ tondũ wa rabu ĩrĩa ĩngĩ twetereire gũkinya, no twambate tũgũtige. Mwathani arogocwo. No tũthiage we ũkage. Na hitho cia ũthamaki wa igũrũ nĩ irabatara kũheanwo ũrĩa itariĩ, nĩgetha mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua aigue. Nĩ kũrĩ andũ matigarĩtie ikinya rĩmwe tu o rĩa ngatho, metereirwo ũguo nĩ Jesu Kristo. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire naguo. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa mawĩko marĩa ũnjĩkĩte. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ kũhotithia kũrutaga nginya gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ kũhotaga kũrutithia nginya offering. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjohera mehia. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ona ihoya rĩa tomba nĩ ndoigithirio Mwathani na ngĩigua nĩ ndohoka. Ndũrĩ waririkana gũcokia ngatho. Bwana asifiwe sana. Na nĩ harĩ andũ Ngai etereire macokie ngatho nĩgetha meyonere magegania na ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mahingĩrĩirio nĩ mũrango o ũmwe tu. Nĩ kũrĩ andũ maneirwo na mamũkĩra mainũka makenete. Nĩ kũrĩ andũ mahũrirwo thimũ merwo nĩ rũciũ, na kũrĩ angĩ merirwo thiĩ mũikare mũciĩ nĩ tũroka, nĩ tũkũhũra thimũ. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka mĩkĩre ĩrĩa tũreka ya maũndũ, nĩ tũrabatara kũgĩa na ũũgĩ tũtikae gũtahwo nĩ Caitani na tũtikae gũtegwo nĩ ndaimono. We nĩwe ũĩ harĩa kiugo kĩa Ngai gĩkũrutĩte. We nĩwe ũĩ harĩa hinya wa Ngai ũkũrutĩte. We nĩwe ũĩ ũrĩa ũraigua ngoro-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ maũndũ macio unajua. Nĩwe ũĩ harĩa mũrutanĩtie na Ngai na harĩa mũkinyanĩtie na Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ haha macokeirio indo ciao igoka moko-inĩ mao. Nĩ kũrĩ andũ haha ciana ciao irũgamĩte na ikehanda. Nĩ kũrĩ andũ magĩte na ngwatanĩro njega na arĩa maciaranĩirwo nao. No tũtirĩ tũragĩa na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ aingĩ aitũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha ũkinyũkie no thiĩ ũkahunjie matũũra ũrĩa ũhonetio mangũ. Wona waga kũgũa magũrũ-inĩ ma Jesu Kristo ũmwĩre nĩ thengiũ, ũrute igongona rĩa ngatho, igongona rĩna ruo, igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka. Jesu egũkirinwo acio angĩ kenda. Kaĩ acio angĩ kenda marĩ ha? Githĩ othe ikũmi matinahonio? Bwana asifiwe sana. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa ũrĩa twamũkagĩra tũkariganĩrwo, ũrĩa ona niĩ nyamũkĩrĩte na ngariganĩrwo. Nĩ ũkũririkana mũka wa Ayubu arũthĩrĩirie Ayubu akĩona Ayubu kĩrũgamo gĩake kĩarĩ kĩega mũno, narĩ mũndũrũme wĩna hinya, tondũ ngamĩra arĩ nacio, thahabu arĩ nacio, ng'ondu arĩ nacio, ndegwa arĩ nacio, no ikĩambĩrĩria kũharũrũka kahora kahora kahora, ciana arĩ nacio cikĩambĩrĩria kũharũrũka. Mũtumia ũyũ ndonire bata wa Ayubu gũtũũra, onire bata wa kũ advise mũrũme marume Ngai, no mũrũme thĩna ũrĩa wokaga ambararagia Ngai, ambararagia Ngai, areherwo riboti ya ciana akambararia Ngai, areherwo riboti ya ngamĩra akambararia Ngai. Ũguo arĩ mũndũ wa mwanya. Ithuĩ ti indo citũ ithirĩte, na arĩa ithirĩte nĩ iracoka moko-inĩ manyu, ona arĩa ibangĩte gũtahwo itigũtahwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũthuri ũhũrire thimũ arĩra mũno thimũ-inĩ. Nĩ kũrĩ mũthuri ũhũrire thimũ na njĩra nĩ wa mĩaka 59 atigĩtie matukũ manini akinyie 60. Arĩra mũno mũno thimũ-inĩ. Anjĩra niĩ nĩ njĩtĩkirie ũguo hoire atĩ mũgũnda wakwa ndũgũthiĩ. Na nĩ mũndũ very senior, mũgũnda ũmwe na nĩ ageretie gũtunywo nĩ andũ very prominent. Kenya nĩ ũkuithagio na certificate ĩkarutwo. Death certificate ya John Gĩthirĩ wa Ndimũri ĩkarutwo akĩenda gũtunywo kamũgũnda ge kũndũ prime. Bũrũri ũyũ gũtirĩ ũndũ tũtonete ũrĩa andũ aici no Ngai amahonokirie. Bwana asifiwe sana. Ngai ekũndeithagia nĩgetha tũkuhĩrĩrie kĩgongona na nĩgetha mĩrango ĩrĩa tũrenda ĩhingũrwo na moko maitũ matheri ũrĩa tũroiga, twambe tũcokie ngatho nĩ ikinya rĩu tũkinyũkithĩtie nĩ Ngai, tondũ nĩ atũkinyũkithĩtie. Ona ũguo tũrĩ haha rĩ, tiguo twarĩ mwaka ũmwe mũthiru rĩ, tiguo twarĩ ariũ na arĩ ithe witũ, ona tũtakĩrĩ na Roko TV, nĩ tũcoketie ngatho, nĩ tũrutĩte magongona maitũ ma ngatho ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩ tũrenda twamũkĩre moko-inĩ ma Ngai angĩkorwo tũtikwamba gũcokia ngatho nĩ mawĩko ma Ngai marĩa twĩkĩire? Nĩ andũ aigana mahoeirwo platform-inĩ ĩno makahonoka na makoigithio ihoya rĩa tomba? Ũrakĩigua onawe nĩ wohorirwo, nĩ ũcoketie ngatho nĩ Ngai gũkuohora? Nĩ ũcoketie ngatho nĩ Ngai gũkũrekera mehia macio maku na mawaganu maku? Nĩ tũcoketie ngatho nĩ kũrekerwo mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ twĩrĩte Ngai nĩ thengiũ tondũ mangũ nĩ tũhonetio rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma tũikare ta andũ arĩa ikũmi? Nĩkĩ kĩngĩtũma? Mwathani arogocwo mũno. Na ũhoro ũyũ wa andũ gũtunywo nĩ ũingĩhĩte mũno, tondũ ũmũthĩ ndatinda ngĩaria na thimũ cia gũtunywo, message cia gũtunywo. Ĩ nĩ ũhoro mũritũ, ona ndĩũikarĩire thĩ ũguo ndaũrora ndaiguaga. Na ũngĩ arĩa marakwĩra nĩ magũtunyĩte, arĩa ũkĩrwo nĩ ndunyĩtwo nĩ ng'ania nginya ũkamaka, atĩ mũndũ ũrĩa watunyire mũndũ ũcio ũkamaka. Bwana asifiwe sana. We tondũ Ngai nĩ akũhotanĩire na kĩrĩa tũhoire gĩgacoka moko-inĩ maku rĩ, na ũkandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene rĩ, na ũkagĩa ngwatanĩro njega na Ngai rĩ, nĩ wĩrĩte Ngai nĩ thengiũ na nĩ ngwenda gũtwarana nawe Mwathani. Ihinda nĩ rĩgũkinya na no ikinyu tũgocithie Ngai ũrĩa watwĩtire. Mwathani arogocwo. Njarĩirio nĩ mũirĩtu ũmwe na ndakena mũno. Anjĩrire nĩ wa 22 years, na mwana wa 22 years rĩ, githĩ ti twana twitũ? Githĩ ti twana twitũ, ariũ na arĩ ithe witũ? Au ni watoto wetu. Anjũria atĩrĩrĩ, Bishop, juu asubuhi uliomba vitu zetu zitarudishwa, na niĩ ndimũĩ, na juu tulikuwa kwa mitambo na brother yangu, mamangu akakufa, baba yangu akakufa, sasa tumekomboa kwa slums na kwa shosho tuko na saba karibu ya eka 7 baba yangu aliwachiwa. Sasa anko akatufukuza, itarudishwa lini? Na mimi narorio ta mwana, unaona kama tutaanza kukaa huko lini? Ndaigua tha nyingĩ mũno. Kairĩtu kau kanjarĩirie, ndaringwo nĩ tha itahana tha. Na ndakoria, na umesoma mpaka wapi? Mimi hata sijasoma, brother yangu hajasoma, tulifika tu class 8, mama yetu akaaga, sasa tukafukuzwa. Sasa mimi nafanyaga kazi huku huku ya kupiga manguo, kupigia watu nguo pasi, lakini najua siku moja Mungu ataniinua. Na hata brother yangu anasemanga akipata mahali ataingia shule na atasoma hata kama atakuwa mzee. He, Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na wĩra tũtarutĩte. Ũhoro ũcio nĩ ũneneheire mũno, ndona na ithuĩ arĩa tũringĩirwo twama tũnini rĩ, gakũnja kanini kaigana guoko kwa mũndũ, karĩa mũndũ wa Ngai onire ũgwĩtwo Elijah rĩrĩa arĩ kĩrĩma igũrũ gĩa Karimeli. Nĩ tũririkanaga gũcokeria Ngai ngatho, nĩ tũririkanaga. Arabu mũirĩtu ũcio arona tarĩ mũndũ ũhete riboti ya kwao, na no mwana. Na sasa we ulijuaje tulinyang'anywa saba? Na ndimuĩ, ulijuaje tulinyang'anywa saba? Juu vile ulitaja ni ukweli, nginya ndaigua tongĩita maithori. Ulijuaje? Nani alikwambia? Hakuna auntie yetu yeyote mnajuana naye ama baba huyo wa anko yangu? Dama hakuna ninajua, lakini nitakuja kuwajua. Bwana asifiwe sana. Rĩu arahũra thimũ kũnjĩra hata usiambie anko, tatoaina na mama wao, hata auntie usiwaambie, sitaki wajue tunaongea na wewe. He, ndoria Ngai, nĩ kũrĩ andũ metereire me raini-inĩ, nĩ makahũrĩrwo thimũ rũciũ mamũkĩre indo ciao. Nĩ kũrĩ andũ mamũkĩrire ũmũthĩ, nĩ magũcokeirie ngatho Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ merirwo wabici-inĩ, rokai rũciũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũtihanaine, nĩ kũrĩ mamũkĩrire, kũrĩ metereire, na kũrĩ marona hihi ta njoine na andũ aciao, na nĩ metereire. No ithuĩ nĩ twamũkĩrĩte, ariũ na arĩ ithe witũ, ũhonokio nĩ twamũkĩrĩte, no tũtirĩ tũraũkenera na tũtirĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ waguo. Kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno Ngai ekĩte. Ririkana harĩa ũrutĩtwo nĩ Ngai nginya hau agũkinyĩtie. No mwĩre Mwathani, haha ũnginyĩtie nĩ thengio, nĩ ngũruta igongona rĩa gũcokia ngatho. Na nĩ ndĩetereire Mwathani nĩ ũgũtwarana naniĩ rũgendo-inĩ rũrũ. Na nĩkĩo wonaga Isiraeli matũragio nĩ magongona, o ikinya igongona, o ikinya igongona. Na nĩ kũrĩ andũ angĩ maiguaga kũruta magongona makaigua ta mangĩthira. Nĩ kũrĩ andũ maiguaga atĩ ciringi yake ũguo nĩwanengera mũtungatĩri akaigua ta angĩthira. Tondũ thĩinĩ wake ndarĩ na kĩheo kĩa giving. Ndarĩ na kĩheo kĩa giving. Ndarĩ. Na nĩ kĩheo kĩheanagwo nĩ Roho Mũtheru. Na ũngĩmenya ndũrĩ area yaku ndũrĩ kĩheo kĩa giving, nĩ hatigarĩte gatigio wĩra-inĩ wa Ngai. Tondũ ũthamaki-inĩ wa Ngai, it's all about giving. Bwana asifiwe sana. Kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio nĩ kũheana, nĩ kwĩrutanĩria. Mwathani arogocwo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ciana ciaku ci nyũmba na ti nyingate nĩ mamawe kana tatawe na nĩ ithomete na ikarĩkia, rĩu ũrahang'a nacio ĩ nĩgetha cione wĩra na irainũka gwaku nĩ ũracihe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ũrĩa nĩetereire rũciũ, nĩetereire mũgũnda. Bwana asifiwe sana, nĩetereire. Thimũ yake ti hũre, no yaku nĩ yahũrirwo na ũkĩoya na ũgĩtua nĩ kawaida na ũgĩkinyĩrĩrwo na ũkĩnengerwo kĩrĩa wendaga. Mbeca cia gũthomithia ciana igĩũka moko-inĩ maku. Nĩ ũririkanaga kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũthomithia ciana icio? Nĩ ũririkanaga kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa level ĩrĩa agũkinyĩtie? Andũ ona matagĩciragia nĩ ũgũthomithia mwana. Andũ ona matagĩciragia no ũkorwo ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio rĩ. Andũ ona matagĩtĩkagia wabici ĩrĩa ũrutaga wĩra, nĩ ũcokagia ngatho nĩ wabici ĩyo? Nĩ wĩraga Ngai nĩ thengiũ? Ta igua kũrĩ andũ metereire thimũ yao rũciũ. Na kũrĩ nginya maranjũria, Bishop, kwani mnajuana na uncle hiyo maneno uliongea? Nginya ndaiguĩra mwana ũcio tha. Bwana asifiwe sana. No nĩ gũkĩrĩ ũrĩa tũkĩaririe nake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndirikanaga last month he kairĩtu gokire kũrĩa Kawangware. Na ũrĩa andũ makĩheagwo handũ makĩgeithia andũ, magĩkĩheo makĩgeithia andũ. Kairĩtu kau gakiuga ko kena mĩaka ĩrĩ nja na nĩ getĩkĩtie mũthenya ũmwe wa mĩthenya no gekũingĩra university tondũ nĩ kahĩtũkĩte. Ngwĩciria arĩa mwarĩ kuo na arĩa mwarĩ online nĩ mwakĩonire. Bwana asifiwe sana. Ngĩona njamu ingĩ rĩ, nĩ ithuĩ twĩkĩraga andũ a Ngai. Ngĩigua mũgambo wanjarĩria mwana ũcio e moko-inĩ maku, ona kwaya gũkorwo wĩra ũyũ wothe ũrutĩtwo kũrutagwo nĩ tondũ wa mwana ũyũ, tondũ nĩ ndĩmwĩtĩte na ngamũthura. Nĩ niĩ ndĩmwĩtĩte na ngamũthura, na e moko-inĩ maku. Ngĩambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, hĩ, na ngoro gĩthiri akĩambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, na rĩkorwo gakĩrĩ kahĩĩ, ndũĩ rĩu kairĩtu anga ũkĩhetwo anga no haritũ, no no akaneana, githĩ ti mwene hinya? Bwana asifiwe sana. Last week nĩguo ndĩrakarĩhĩire thukuru mwaka mũgima St Paul University. Ndamatũmire na kairĩtu getagwo Stella gakoragwo kũrĩa Kawangware. Rĩrĩa ithe na nyina mokire, tondũ nĩ mangorire kũrĩa njathĩ-inĩ nĩgetha ndĩkĩmamenye, kairĩtu kau nĩ kaheire kĩheo kĩa mbairũ ici cia ten bob, na ndiũĩ harĩa ngwĩciria ciĩ harĩa igũrũ, rũciũ ũndirikanie nĩ ngoka nacio. Gakĩnjĩra atĩrĩrĩ, Bishop, hii ndiye zawadi yangu yenye nimekuletea. Ndutĩte wĩra ngona 20 bob, ngona tondũ nĩ ndĩroka rĩ, no nginya ngũrehere zawadi ya karamu ga ciringi ikũmi. Ngĩrora mwana ũcio ũguo ngĩrigwo karamu rĩ, ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩ, koigaga atĩa? Wanengererio ũgĩ na no ũnyarare. No no ũkorwo ũkĩnyarara ũgĩ ũcio. Ngĩkĩra thank you, God bless you. Gagĩcoka gagĩkorwo ĩ karamu karĩa kanengerio nĩ kahĩtithanĩtie icũhĩ, nĩũĩ no kana nĩ karĩte icũhĩ ici. Gakĩririkana. Bwana asifiwe sana. Ningĩ tondũ mũthenya ũngĩ nĩ magĩũka nĩgetha mathiĩ makarĩhe university na Stella rĩ, gakĩnjĩra unajua jana nilifanya makosa, tafadhali nisamehe na uniombee Mungu anisamehe. Juu ile karamu nilikupatia nĩ ndĩrakarĩte gũkũ kau kararĩ gakwa ũguo ndĩrakũheire karamu gakũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩkera nĩ thengiũ na ona ira no ũrarathimirwo ona ũmũthĩ ũrĩ o mũrathime. Gatianjĩrire atĩrĩrĩ, mbeũ ya Ngai nĩ kari mũno tondũ twendaga kũgocwo. Ke ngwĩre Josephine Wanjoya twendaga kwambarario. Kanjĩrire atĩrĩrĩ, Bishop, umelipa shule, sitahaibisha Mungu wangu. Hĩ, ndetereire koige atĩrĩrĩ, we onawe ũngĩenda koige atĩa? Niĩ ndigũconora Bishop nĩgetha tũihũrie. Mwathani arogocwo. Sitahaibisha Mungu wangu na nitamtumikia huyu Mungu juu amenikumbuka. Ngenaia ĩ nĩ ma ũrĩa nderirwo nĩ mbeũ ya Ngai ĩno nĩ mbeũ ya Ngai. Yani rĩ, rekei twarie, ona ndarandambũra, ona niĩ ũrĩa ndakĩrutanĩria. Nĩũĩ nĩkĩ kĩratũma njage? Tondũ tiwe ũraria, nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Na ũtheri ũcio wĩ thĩinĩ wake ingĩũkunĩka rĩ, Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ kĩngĩtũma njage gũikio ihiga rĩ gĩthĩi na njikio kũndũ kũriku mũno? Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ũcio thimũ yake nĩ yagĩkinyire mũthenya ũcio na tũkĩrĩha mwaka mũgima na Ngai nĩ njũĩ nĩ egũgateithia na nĩgegũthoma. Na ndiendire kũmenya karaingĩra, ndendire kũmenya ũndũ ũcio ũnjeherere. Bwana asifiwe sana. Na we nĩ ũringĩirwo kĩama kĩ moko-inĩ maku, ũmũthĩ nĩwe waringĩrwo kĩama, ona waringĩirwo iyũ, no tũtirona time ya kwĩra Ngai nĩ thengio. Tũtirona time ya kwambararia Ngai witũ. Rĩu nĩ kwambĩrĩria kũraha metha citũ. Nĩ wakĩona metha ĩyo ũrĩa tũgĩthondekeirwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo John Kĩnuthia, na ndimwĩrĩgĩte mĩtambo-inĩ ndiũĩ kũrĩa athire. George Kĩario nĩ ũkũnjũrĩria Kĩnuthia athiĩte kũ, na ndamwĩrĩte nĩ egũka twĩke summary ya wĩra na ndarĩ oka. Tũrambia kũraha metha citũ, tũrambia kũraha pulpit citũ, tũkariganĩrwo nĩ kũraha Ngai ũrĩa twendete. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkwĩĩkĩra hinya tũgĩe nginya na magongona ma ngatho. Weigua gĩa na igongona rĩa ngatho. Gĩa na igongona rĩa ngatho tondũ we nĩ wamũkĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Ndarorire kana kau gakĩnengera karamu ngĩigua tha nyingĩ mũno, ngĩrwo ngĩra Ngai na rĩkorwo nĩngona mwana ũyũ agĩkĩrwo thũmbĩ ya ũtoria, na rĩkorwo Ngai wateithia mwana ũyũ atuĩke kĩrathimo kiugo-inĩ gĩaku. Bwana asifiwe sana. We nĩ githĩ ndwamũkĩrĩte? Andũ a Ngai kũrĩ matarĩ maramũkĩra, kũrĩ me raini-inĩ, kũrĩ merirwo thiĩi nĩ tũkũmũhũrĩra thimũ, kũrĩ merirwo rũciũ nĩ tũramũhũrĩra thimũ, na nĩ kũrĩ mamũkĩrire, na nĩ kũrĩ maramũkĩrĩte ira. Ndũgĩcokerie Ngai ngatho. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene, tũtigakĩarie mũno. Na tũrakinyĩtie kamũraini ga ithano. Ta reke tũcokere kamũraini kau ga ithano. Tondũ ũcio Jehova agĩgĩtũma ũthamaki ũrũme wega wĩ moko-inĩ make. Bwana asifiwe sana. Nao andũ othe a Juda magagĩtwaragĩra Jehoshafatu iheo, nake akĩgĩa na ũtonga mũingĩ na agĩtĩĩka mũno. We kĩheo gĩaku nĩ wamũkĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ? Bwana asifiwe sana. Moko maku tondũ nĩ marathimĩtwo rĩ, nĩ woete gĩcunjĩ ũgathiĩ gũcokeria Ngai ngatho. Tondũ nĩ twamũkĩrĩte Theophilus TV rĩ, na moko maitũ tũkamĩamũkĩra rĩ, na nĩ kĩheo tũhetwo nĩ Ngai rĩ, nĩ tũrutĩte igongona rĩa gũcokia ngatho. Nĩ tondũ wa magongona maku gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai rĩ, Ũgatherio na ũkoherwo mehia maku, na akorwo nĩ iheo cia ũrutani nĩ ikũrekererio igũrũ rĩaku, iheo cia ũnabii nĩ ikũrekererio igũrũ rĩaku, tondũ ona ũtheretio na ũgathambio no endaga gũkũririkania gakuo karĩa ke magigi ta Joshua mũthĩnjĩri-Ngai. Tondũ nĩ ũthambĩtio na ũgatherio rĩ, ndũkĩruta igongona rĩa ngatho, wĩre Ngai nĩ thengiũ, just only that, nĩgetha ũtwarwo ũrĩa kũheo irio. Ta rora, tondũ ũcio Jehova agĩtũma ũthamaki ũrũme wega wĩ moko-inĩ make, nao andũ othe a Juda magagĩtwaragĩra Jehoshafatu iheo, nake akĩgĩa na ũtonga mũingĩ, na agĩtĩĩka mũno. Iheo cia Jehoshafatu ikĩingĩha, moko make magĩthera ma kwamũkĩra. Nĩkĩ? Tondũ moko make nĩ manyararithirie mĩhianano. Moko make nĩ manyararithirie mĩhianano. Tũrathomaga ira tũkaigua akĩĩkĩra hinya. Na areĩkĩra hinya nĩkĩ? Tondũ Mũisiraeli ũrĩa ararũa nake nĩ mũndũ mũrathime. Ũrĩa ateng'eranĩtie nake nĩ mũndũ mũrathime. No mũndũ ũyũ ekũmũhotera ha? Ekũmũhota nĩ tondũ moko make matiitĩte thakame, maramũkĩra iheo njega kuma ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ekũmũhota nĩ tondũ moko make nĩ maharagania mĩhianano, mabali mothe nĩ amaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu naguo ũtonga nĩ wambĩrĩria gũka. Ũguo tũngĩkinya makinya mothe marĩa kiugo kĩa Ngai gĩtwathĩte, ũtonga nĩ ũgũka moko-inĩ maitũ. Ũtorania nĩ ũgũka moko-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrakenire mũno, no ndĩrakenio nĩ ũhoro ũcio mũno, na no tũkwarĩtie na bamĩrĩ ĩyo marĩ bũrũri wa USA. Makĩnjĩra wona maũndũ mothe marĩkĩrĩria, tũkũhingũrĩra mũciĩ ũcio wao gũkũ. Ũndũ ũcio akĩrĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Ngai aragĩka maũndũ, onawe ũkarigwo nĩ atĩa. Ngai witũ arakĩhonania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arakĩohorana moko maitũ nĩgetha mamũkĩre indo nyingĩ rĩ, na nĩgetha mamũkĩre iheo nyingĩ kuma kũrĩ Ngai, tondũ andũ aya ona matiamũkagĩra iheo itathanĩtwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ciathanagwo nĩ Ngai. Na ũngĩtũmwo nĩ Ngai ũrege, kana wathwo nĩ Musa wa ihinda rĩrĩ ũrege, ndũtaranagĩrio hamwe na Mũisiraeli. Nĩ weheragio orodha-inĩ ya Mũisiraeli. Na hau nĩ tũrĩthoma na nĩ tũrĩmenya. Ũririkane ta rĩu kwĩ mũndũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy wathire kũngania tũkũ mũthenya wa Thabatũ. Tũkũ tu, tondũ Thabatũ hĩndĩ ĩyo yarĩ igũrũ mũno. Ũgĩtuĩka ahũrwo na mahiga nyuguto. Tondũ nĩakararia Musa na agĩkua na ũhoro ũcio ũgĩthira. Na Ngai agĩtigwo arĩ o Ngai. Tũkũ tũu twathire kũngania. Nĩ kaũndũ kanini mũno karagiria ũrathimwo na wamũkĩre kĩrathimo. Moko maku nĩ matherie manaita thakame maya ma Jehoshafatu nĩ kwamũkĩra rĩu maramũkĩra, tondũ nĩ marega kũinamĩrĩra mĩhianano. Mwĩrĩ ũcio waku nĩ hekarũ ya Ngai, nĩ woiga mwĩrĩ ũyũ nĩ watherio nĩ thakame ya gatũrũme. Mwĩrĩ ũyũ ndũgaita thakame rĩngĩ, mwĩrĩ ũyũ ndũkoragana rĩngĩ, mwĩrĩ ũyũ ndũgathiĩ igongona-inĩ iria itagĩrĩire, mwĩrĩ ũyũ ndũkainamĩrĩra mĩhianano rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwĩrĩ ũyũ ndũkainamĩrĩra mĩhianano rĩngĩ. Hĩ? Nĩgetha wamũkĩre iheo no nginya ũthiĩ uge nĩ thengiũ, nĩ thengiũ Mwathani, tondũ nĩ wahonokirie ũgĩthambia na thakame yaku. Niĩ nĩ niĩ John Gĩthirĩ ũrĩa warutĩte nda na akoragana, nĩ wanjoheire Mwathani. Nĩ ndekire ũrĩa ndathirwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngai, njiguĩrĩra tha Mwathani. Na rĩrĩ, ndoka gũcokia ngatho wa mbere nĩ tondũ nĩ wanjoheire mehia makwa. Nĩgetha kĩheo gĩũke moko-inĩ maku, hena kĩheo kĩrenda gũka moko-inĩ maku. Na ti kĩheo ũguo, nĩ kĩheo kĩrekereirio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na we ũiguaga kũheana ũkaigua ruo, ũkaigua ihĩ. Nĩ kũrĩ wanjĩrire atĩ niĩ nyendaga gũkuona one on one ngĩkũnengera ciringi yakwa. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, gĩthirĩ wanyu ndamũkagĩra mbeca na moko ona ũngĩũka kanitha-inĩ siwezi, ona ũngĩũka na mirioni siwezi. Si madhabahu yako hapo, enda uweke hapo. Na nĩ ndamwĩrire nĩ kũrĩ ũngĩ wokire akĩ insist mũtumia aikĩtie mbeca na haha mũikagia kĩanda ti mbogo, githĩ ndwahamenya? Njĩtĩkĩriei haha bungũre haha nĩgetha njike haha ũguo tũnyondo-inĩ. Agĩkaruta agakwĩra atĩrĩrĩ, na rĩu nĩ ngũkĩte na sadaka, agacũmithia kamũthia, nĩ ngũkĩte. Ngĩmwĩra cindo nũ ũyũ. Nĩkĩo rĩngĩ tũregaga kwamũkĩra indo na moko, citwarwo kĩgongona-inĩ ihoerwo na itherio. Mwathani arogocwo. Ĩĩ no ti ya ngiri ĩtarĩ bunje kwanja njerũ, yonaga ta yumĩte bengi njerũ chua. Ngĩmwĩra aca, wacha wacha. Gĩtũmi gĩa kĩmĩrute kabeti-inĩ rĩ, amĩikie haha rĩ, nĩ mwanjĩtĩkĩria bungũre rĩngĩ ndĩmuonie, acũnithie haha kamũtĩ-inĩ ka nĩguo acoke akwĩre Ngai akũrathime mũno ndungata ya Ngai. Ngĩmũria thiaga kanitha kũna nĩguo naega pastor wanyu mbeca ũcicũnithĩtie nyondo ko ũtarĩ handabu. Nĩ ndaimono ingĩ nĩciendaga gũkũmwo na ko ndarĩ na kĩboko ingĩamũhũrire ici igĩrĩ. He ndaimono ibataraga kũrutwo nĩgetha moko maitũ mamũkĩre iheo nyingĩ rĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrabatara moko maitũ mambararie Ngai mamwĩre wĩ mũtheru tondũ nĩ ũtũhonoketie. Ithuĩ nĩ ithuĩ tugĩte tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Nĩ matua tũtuĩte tũkoiga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Tondũ ũcio Jehova agĩtũma ũthamaki ũrũme wega, nĩgetha ũthamaki ũcio ũrathimĩtwo naguo ũrũme wega rĩ, na nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩrũme wega rĩ, ta thiĩ ũrute igongona rĩa gũcokia ngatho. Na ũndũ ũcio rĩrĩa ona ngũwĩciragia nĩ ũneneheire mũno, ndarigwo na rĩu Mwathani andũ aya nĩ mekũigua. Bwana asifiwe. Thiĩ warie, tondũ iheo nĩ nyingĩ cia Ngai iria tũrenda kwamũkĩra, no igongona rĩa ngatho nĩrĩo tũtigĩtie, ikinya rĩmwe tu nĩrĩo rĩratũhinyia. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio Jehova agĩgĩtũma ũthamaki ũrũme wega wĩ moko-inĩ make, nao andũ othe a Juda magagĩtwaragĩra Jehoshafatu iheo, akĩgĩa na ũtonga mũingĩ ona agĩtĩĩka mũno. Nayo ngoro yake ĩgĩtũma erirĩrie mũno kũrũmĩrĩra Jehova. Thutha wa kĩrĩa gĩgwĩkĩrwo moko-inĩ maku, Bwana asifiwe sana, tondũ nĩ ũkoretwo wĩ grounded wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ ũkoretwo ũhandĩte mũthingi wa kiugo kĩa Ngai, ta thikĩrĩria ũigue, na nĩ ũtuĩte matua ma kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano na ma kwaga kũrũmĩrĩra Mũisiraeli, tondũ nĩ ara backslide ira. Githĩ ndwakĩririkana mũndũ ũrĩa ũroigire nĩ kwĩĩkĩra ngwĩĩkĩra hinya, tondũ athurwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arathime, athurwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arathime. Bwana asifiwe sana. Atĩ erirĩirie mũno kũrũmĩrĩra Jehova, ona agĩkĩrirĩria kweheria matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru ona macera kũu Juda. Akiumagara na akĩrirĩria mũno, agathiaga ũguo akĩmomoraga, agathiaga ũguo akĩmomoraga matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru. Bwana asifiwe sana. Matĩri macio mothe agathiĩ akĩmomoraga, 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 tondũ nĩ erirĩirie kĩrĩa ethaga rĩ nĩ onaga, onawe kĩrĩa wethaga rĩ nĩ wonete. Ũkĩonete kiugo kĩa Ngai arĩ na ithe witũ, ũkĩonete ũthamaki wa Ngai, ũkĩonete Ngai na maitho. Ndũtigane na Mũisiraeli ũcio ũgwĩte, tondũ me mũrathime ahoya mĩhianano matirĩ ngwatanĩro na Ngai. Am I talking to somebody? Bwana asifiwe. Hallelujah. Nĩ ngenaga mũno nĩ inyuĩ tondũ inyuĩ mũrĩ andũ akwa na thiĩ mũhitha ndundu ariũ na ithe witũ. Anga nĩ ng'arire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ nayo ngoro yake ĩgĩtũma erirĩrie mũno kũrũmĩrĩra Jehova, Ona agĩkirĩrĩria kweheria matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru, ona macera kũu Juda, moko make marathiĩ na mbere na gũthera, tondũ arathiĩ na mbere na kũmomora mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Kamũraini ka mũgwanja ĩkoiga atĩrĩrĩ, ona ningĩ atĩrĩ, mwaka wa ĩtatũ ĩrĩa akorirwo athamakĩte-rĩ, agĩkĩrekia anene ake Beni-Haili na Obadia na Sekaria na Nethaneli na Mikaia makarute andũ maũndũ matũũra ma Juda. Ũyũ mũthamaki mwĩtigĩre. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkaigua handũ ha gwetwo Sekaria, ũngĩkaigua handũ ha gwetwo Nethanieli, ũngĩkaigua handũ ha gwetwo mũndũ ũgwĩtwo Obadia, marĩ andũ atatũ arĩa mahũthĩkaga nyũmba-inĩ cia ũthĩnjĩri. Marĩ andũ atatũ anene mũno athĩnjĩri Ngai. Marĩtwa maingĩ haha nĩ ngũmatara wega hau nĩ ngũka ngũrute wega, tondũ ndĩrethaga marĩtwa ma athĩnjĩri Ngai arĩa gũtarĩ kũndũ matatũmĩkaga nyũmba-inĩ cia ũthamaki, nyũmba-inĩ ta rĩu Obadia ũyũ, ũmenye kwa Ahab gweciragio ta andũ othe marainamĩrĩra mĩhianano. O rĩtwa rĩrĩ Obadia rĩrĩ kũndũ kũingĩ mũno rĩapiĩte, kũrĩ kũndũ kũingĩ mũno rutĩte wĩra. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki ũyũ nĩamathura atĩ mathiĩ makarute rĩrĩ andũ maũndũ. Andũ acio marutwo maũndũ nĩ mekũigua ĩ andũ a Ngai. Nĩ nĩ tũgĩthurĩtwo ũmũthĩ nĩ Jesu Kristo nĩgetha tũke tũmũrute maũndũ. Nĩ thurĩtwo nĩgetha njũke ndĩmũrute maũndũ. Nĩ mũkũrutĩka ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ mũgwathĩka. Waigua na matũ maku nĩ ũgwathĩka. Nĩ ũgwathĩka ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Magĩthurwo nĩgetha mathiĩ magathomithie andũ maũndũ. Ũguo rĩ, nĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ na gũtirerwo kũndũ mathiĩte thukuru. Gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩa Roho Mũtheru. Nĩ gĩthomo kĩa ũũgĩ wa Ngai kĩrĩa Ngai arekagĩrĩria metha-inĩ yake kĩgongona-inĩ gĩake. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩrĩmũhe thiri ĩmwe ya ũtungata ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa, tondũ ndũtaũkĩkaga wega, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakena tondũ ndona nĩ mũiga nĩ mũgwathĩka. Gĩathĩkei. Haleluya. Makĩrwo makarute andũ maũndũ matũũra ma Juda. Nĩ andũ aigana aya mathurwo? Ta reke tũmatare. Nĩ gwatũmwo rĩrĩ, ona ningĩ tiga, nayo ngoro yake ĩgĩtũma erirĩrie mũno kũrũmĩrĩra Jehova, ona agĩkirĩrĩria kweheria matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru o na macera ma kũu Juda. Ndĩrenda tũtare andũ aya. Ona ningĩ atĩrĩ, mwaka wa ĩtatũ ĩrĩa akorirwo athamakĩte-rĩ, agĩkĩrekia anene ake, Beni-Haili ũmwe, wa kerĩ nĩ Obadia, wa gatatũ nĩ Zekaria, wa kana nĩ Nathanieli, wa gatano nĩ Mikaia, makarute andũ maũndũ matũũra ma Juda. Mena Alawii amwe, ta thikĩrĩria, mena Alawii amwe, nao nĩ Semaia, Nethania, Bwana asifiwe, na Zebadia, na Asaheli, na Semiramothu, Semiramothu. Nĩ tũrĩaria ũhoro wa Semiramothu na Jehonathani. Bwana asifiwe sana. Semiramothu na Jehonathani, aya nĩ tũkwaria ũhoro wao ihinda rĩtarĩ kũraihu. Bwana asifiwe. Na mũndũ wetagwo Adonija. Haya, nĩ harĩ mũndũ wetagwo Tobija, na Tobu Adonija, arĩa Alawii, ona Elishama, na Jehoramu, athĩnjĩri Ngai, matukanio anabii, arutani, anene, maingĩre matũũra-inĩ ma Juda, mathiĩ makarutane. No kĩrĩkĩrĩro mahothagwo na makaneanwo moko-inĩ ma athĩnjĩri Ngai, nĩ tondũ kĩrathimo kĩarĩ moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai. Thutha wa gũthomithio maũndũ magĩthomithĩka na makĩnyita. No kĩrathimo gĩtingĩonekire kũrĩ anene. Kĩrathimo gũtingĩonekire kũrĩ atongoria acio. Kĩrathimo kĩonekaga kũrĩ andũ arĩa megwĩtwo a Elishama a mũhĩrĩga wa Lawi, na andũ arĩa megwĩtwo Sebadia, mwathani arogocwo, na Nethania. Athĩnjĩri Ngai acio nĩo marekagĩrĩria andũ aya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na ihinda nĩ ikinyu, ihinda nĩ ikinyu rĩa kwamũkĩra kĩheo kĩngĩ moko-inĩ maku, wetĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai na kũwathĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Na wetĩkĩra gũtuĩka mũrutwo mwega, na mũrutwo mwega nĩ athĩkaga. Nao makĩruta andũ maũndũ kũu Juda. Ta thikĩrĩria, nĩ maũndũ marĩkũ mararutwo? Matirathiĩ kũrutwo mĩkĩre ya maũndũ ya ũndũire, marathiĩ kũrutwo maũndũ ma Jehova marĩa me ibuku-inĩ. Ta thikĩrĩria ũigue. Nao makĩruta andũ maũndũ kũu Juda mena ibuku rĩa watho wa Jehova. Bwana asifiwe. Aya nĩ evangelist, nĩ arĩa metagwo missionaries, a kũingĩra mĩciĩ kwa mĩciĩ. Ta thikĩrĩria ũigue, magĩcangacanga kũndũ guothe matũũra mothe ma Juda, makĩrutaga andũ akuo maũndũ. Na nĩ mũthamaki wathanire. Ngai, mũthamaki no athane kiugo kĩa Ngai kĩhunjie ũguo? Ngai ndangĩaga kũrekereria kĩrathimo moko-inĩ ma mũthamaki ũyũ gwĩtwo Jehoshafatu. Ona ũru woka, Ngai witũ ndangĩaga kũmũrũĩrĩra na ndangĩaga kũmũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nake Jehova agĩtũma andũ mabũrũri mothe marĩa maarigicĩirie kũu Juda magwatwo nĩ guoya, na tondũ ũcio matiigana kũrutithia mbaara atĩ nĩguo mahũrane na Jehoshafatu. Andũ magĩĩtigĩra tũkwamba gũkinyia hau kamũraini ga ikũmi. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ rũgano rwĩna cama mũno. Twĩ thĩinĩ wa verse 10. Second Chronicles chapter number 17 verse 10. Na nĩ twathoma verse 9. Makiumagara magĩthiĩ kũruta andũ maũndũ kũrĩa Juda mena ibuku rĩa watho wa Jehova. Ũguo mathiaga makerwo atĩrĩrĩ, ibuku rĩa watho wa Jehova rĩroiga atĩ rĩathani rĩa mbere, ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Na hinya ũcio umĩte kwĩ mũthamaki nĩ ũkũguoyohia andũ kũu, tondũ mahetwo marũa nĩ the higher authority. Mũthamaki arekereirie mũgambo no nginya ũiguĩke na ũiguo. Mĩgambo mabũrũri-inĩ ĩrekagĩrĩrio ĩtiganĩte, no ũyũ warekagĩrĩrio wa mathiĩ magathomithie andũ maũndũ ma Juda, mawatho ma Jehova marĩa me thĩinĩ wa ibuku rĩa Jehova matũũra-inĩ ma Juda. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ acio rĩrĩa monire magĩĩtigĩra. No nguona ndĩroka atĩ nĩ tondũ matingĩrũa na matingĩũkĩrĩra Jehoshafatu nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra. No maretigĩra nĩ tondũ nĩ maraguoyohio, kwĩna roho wa kũmaguoyohia wa ũngai, nĩgetha mathikĩrĩrie na marutwo maũndũ. Rĩathani rĩa mbere, ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Rĩa kerĩ, ndũkanethondekere mũhianano mũicũhie. Mawatho macio nĩmo mathiaga kũrutwo, na ũhoro wa kũrũmĩrĩra mawatho ma Jehova. Ũguo nĩ ibuku rĩthomagwo nĩgetha andũ marutwo. Nĩ ibuku rĩthomagwo nĩgetha andũ marutwo. Na nĩ wega ona ũĩ script ona ũĩ verses nyingĩ. Nĩgetha ũtorie ndaimono, thoma. Ũmuonie nĩ kwandĩkĩtwo Caitani, watho ũyũ umĩte haha, ona ũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ acio magĩcangacanga kũu guothe makĩhunjagia. Na rĩu tondũ nĩ ũrenda gũcangacanga mũno na mwarĩ wa Ithe witũ rĩ, na nginya harĩa ũkinyũkithĩtio nĩ Ngai ndũrĩ ũracokia ngatho nĩ tondũ waho rĩ, ndũkĩambe wĩke kaũndũ brother, my sister, ndwambe ũrute igongona rĩa ngatho. Tondũ nĩ tũkumagara matũũra ma Juda na nĩ tũgũcangacanga matũũra maya mothe rĩ, tũgũthiĩ tũtarĩ na kĩrathimo kĩa Jesu Kristo, tũgũthiĩ tũtarĩ na kĩrathimo kĩa ngatho iria tũrutĩte nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩkĩte na maũndũ marĩa Ngai witũ atũririkanĩte nĩ tondũ wamo. Nĩgetha tũmwe na rĩu rĩ, tondũ nĩ tũgũthiĩ tũgĩcangacangaga Juda rĩ, nĩ tũgũthiĩ tũkĩrahaga wega waku. Niĩ nĩ nyonete Mwathani, nĩ honetio, nĩ njoheirwo mehia, nĩ njũĩ kwĩ Ngai. Bwana asifiwe. Maũndũ macio mothe nĩ njũĩ nĩ kũrĩ. Na nĩ ngũrũmĩrĩra watho wa Ngai. Merirwo mathiĩ makarutwo mawatho ma ibuku rĩa Jehova. Mathiĩ makarutwo mawatho Ma ibuku rĩa Jehova na magĩcagũrĩrwo anene a bũrũri. Na nĩwamenya mũnene wa bũrũri, take tũhũthĩre mũndũ ta cibũ, headman, mũthuri wa mĩtaa, DO, arĩa metagwo DO, ndiũĩ thikũ ici metagwo atĩa. Nĩ kwarĩ DO nao na PC. Rĩu andũ acio magatũmagwo wonete thirikari yothe ĩ hau gĩthiĩ kũhunjio, nawe ũgũgĩkena mũno. Ona ndũrathiĩ gũkora, megũkĩamba gũka kuona, mekwamba gũka kuona nĩkĩ, nĩkĩ aya marenda. Ĩhĩ, mokire kũruta ũhoro wa mawatho ma Jehova. Nũ ugire nĩ Jehoshafati? Andũ magetigĩra, magacoka na thutha. Ĩ gũgĩthiĩ atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ wa kũrutwo kĩrĩra gĩkĩ kĩa Jehova, Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũcokeretwo mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli, na Jehoshafati ũkagwetwo mũno. Kei twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũthiĩ na mbere na harĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. God bless you. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe, Sodomu nĩ kũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe, Sodomu nĩ kũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Ruoro rũgĩtema makĩtaĩkwo, umai narua na ihenya mũtikehũgũre. Ruoro rũgĩtema makĩtaĩkwo, umai narua na ihenya mũtikehũgũre. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, kathoni aku na arata aku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, kathoni aku na arata aku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire erekeire Swari, gatũra. Nĩationũirwo Loti nĩetharire erekeire Swari gatũra karĩ kanini na gationũirwo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũhwo umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũhwo umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũhwo umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũhwo umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũhwo umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũhwo umai mwĩthare. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ngũmwĩra na maitarĩ na nganja mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩthagathage tũtirĩ na kĩndũ twetereire wĩra wa roho kirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa atheru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya ndirĩ na nganja no ngahotana rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũguo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ nawe tũraga Mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene kĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata akwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndona andũ maroria ciũria ũhoro wa gũcokia ngatho. Ĩĩ, ũngĩhota gũcokia ngatho na kĩrĩa ũngĩcokia nakĩo nĩ sawa sawa, ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩ mũhingĩrĩrie. Igongona rĩa ngatho nĩ rĩamũkagĩrwo ũguo ti mahĩtia. Na nĩ wega nĩ tondũ wa aya maroria na maũndũ mothe mekĩkaga nĩ tondũ wa Mwathani. No ũhũthĩre namba icio cia thimũ, no ũhũthĩre namba yakwa, ndĩna namba ciakwa igĩrĩ 0722 470 544 na 0720 44 44 34 64, na nĩ harĩ ya Reverend 0721 237 982. Na arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa mahũthagĩra paybill number, namba nĩyo paybill number 400 1981. Ndũkaigue wĩna thĩna wa ũndũ nĩ ũndũ wa igongona rĩa gũgĩcokia ngatho. Ngai akũrathime mũno. Ona meciria macio no mega, tondũ hakinya nĩ kũheana andũ aingĩ matiugaga ameni, no Ngai witũ akĩrĩ o mũtugi. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũingĩre nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na nĩ wega nĩ tondũ wa rwĩmbo rũu Umai Mwĩthare, rũrekondetwo na rũkarĩhĩrwo thogora nĩ Grace Roman arĩ kũrĩa Austria, na Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na to icio, arũgamĩrĩire nyĩmbo, package ya nyĩmbo ithathatũ, na ciothe ciĩ ready. Na rĩu tondũ no nginya ikĩ download cikio YouTube-inĩ maũndũ ta macio, ũguo ciothe ciĩ wabici, na rũrĩa rũtakinyĩte nĩ rũgagĩkinya rũciũ. Ũguo Grace Roman, o harĩa ũrĩ, Ngai akũrathime na agwĩke wega nĩ tondũ wa kũndũgamĩrĩra ũhoro wa nyĩmbo icio ciothe ũgacirĩhĩra thogora. Rwĩmbo kũruta nĩ rũrĩ thogora waruo, ti ũhoro wa ithako. Nĩ ũkoraga rwĩmbo nĩ rũrarĩa hakuhĩ ngiri mĩrongo ĩigana ũna, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na Ngai witũ akũrathime mũno hamwe na nyũmba yaku ũrĩ bũrũri ũcio wa Austria. God bless you. Gatagatĩ-inĩ ka Grace Roman kuga nĩ erutĩra kũrũgamĩrĩra nyĩmbo icio, onawe harĩ part ĩrĩa ũpurĩĩte, harĩ part nene mũno ũpurĩĩte. Bwana asifiwe sana. Na ndigũgĩtinda ngĩkĩmĩgweta nĩ ĩrĩkũ. Nawe wamũkĩre ngatho ciaku, na nĩ tũmwendete mũno nĩ tondũ nĩ mũnyitagĩrĩra wĩra ũyũ na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ ekũhotithia, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na no tũgũthiĩ na mbere na kũhunjia kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ, na no tũgũthiĩ na mbere na kwanĩrĩra na kuga ũrĩa Ngai witũ arenda. Na nĩgetha tũkinye ikinya rĩu rĩngĩ, kĩrĩa kĩ moko-inĩ maku cokia ngatho nakĩo. Cokia ngatho, ndũgacokie ngatho moko matheri, ndũkanĩrĩre moko matheri, cokia, ruta igongona rĩa gũcokia ngatho, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Nĩ ũndũ mũndũ wĩkĩirwo ũndũ, mawĩko marĩa wĩkĩirwo nĩ Ngai, cokia ngatho nĩ tondũ wamo. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na no nyende ũndirikanie atĩrĩrĩ, Danieli rĩ, tũrakinyĩte Danieli cigana, kamũraini ga kaigana. Na njenga rwĩmbo rũu rũngĩ rwatuĩka rwathakara ruoka wega, nĩngwenda wĩkĩrĩre andũ a Ngai nĩgetha macithikĩrĩrie, although tũkĩrĩ onacio gũkũ na itirĩ na ihenya, ciĩho itungate Ngai na itungate ngoro citũ na meciria maitũ. Ũguo tondũ rũrathiĩ rũmwe rũmwe kũ download nĩ njũĩ nĩ ciarĩkĩrĩra no wega, na no tũgwĩkĩrĩrwo rũu rũngĩ. Twĩ thĩinĩ wa Danieli cigana, na twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kaigana. Okay, tandĩka ka message kanini atĩrĩrĩ, ũrĩa ũtaũkĩtwo nĩ ũhoro wa Danieli na ibuku rĩa Danieli, ka message tu kanini. Nĩ ndaũkĩtwo nĩ Danieli ũndũ mũna, nĩ ndaũkĩtwo nĩ ibuku rĩu ũndũ mũna na mũna, nĩ ndaũkĩtwo nĩ kĩrĩa ongereire meciria-inĩ maku ũtungata-inĩ waku, tondũ wĩ ndungata ya Ngai rĩ, nĩkĩ ibuku rĩrĩ rĩongereire mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa mataceragĩrwo tũkĩambĩrĩria, na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa ona macererwo nĩ macokagĩra kĩhunjio gĩkĩ YouTube-inĩ. Ngai witũ amũrathime mũno. Njĩragwo nĩ God's Child ĩtagwo atĩ catch up. Nĩ andioĩ ndaiguire na God's Child na Josephine Wanjoya makĩnjĩra we'll catch up, we'll rĩu catch up nĩ ndũ ngathikĩrĩria wega, ngĩcoka ngĩkĩmenya nĩ rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Wacererwo rĩ, nĩ gũgĩcoka YouTube-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete nĩ arĩa macokaga na thutha magathikĩrĩria na magathiĩ na mbere. No ngoraga andũ me kĩrĩa marerorera na maga comment, na ngera Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũthingu. Ndĩrathire handũ handũ kabucĩrĩ-inĩ, ndĩrakora andũ mekĩrĩte Theophilus TV, na Ngai witũ nĩ andeithirie mũno na ngĩkena mũno. Na rĩu matirakĩmenya mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kũina rĩ e hau, no ti harĩa ngĩthiaga ha Wacira tondũ nĩ makĩnjũĩ. Mwendia wa nyama akiuga nyĩmbo icio nĩ cia Ngai, inyuĩ cianenda gũtũma ndĩteme. Ngĩmwĩra ici itingĩtũma wĩteme ũgĩtinia nyama, atĩ nĩ agegire tondũ imũcokagia kũndũ kũraihu mũno. Ngĩkĩra Ngai nĩ thengio, ngĩmwĩra ũyũ mũini ndĩkũrehera haha, ũyũ mũini ndĩkũrehera haha. Arĩtigĩrĩra nĩ agũra nyama kiro haha. Akĩnjĩra niĩ ingĩmuona ingĩkena. Nĩ kiumia gĩkĩ, no nĩ last week Thursday. Ingĩmuona ingĩkena. Na no nyende ũnjĩre customer rĩrĩa mũgũka nake. Nĩgetha ngorwo njĩkĩrĩte kanuthu haha. Tondũ mũndũ ta ũyũ ti mũndũ wa gũka haha akaga kũrĩa kanuthu nĩgetha atige kĩrathimo wĩra-inĩ ũyũ wakwa. Ngĩmwĩra nĩ arĩũka. Na nĩ ngũmũrehe haha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So ũguo no ngenagĩra Ngai nĩ tondũ wa hau atũkinyĩtie. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Ngoricero ũrĩa ũroiga nĩ ndaũkĩtwo nĩ ũrĩa Ngai arũagĩrĩra mũndũ wake na ũhoro wa araika. Bwana asifiwe. Ta coka cokia thĩ harĩa nyone he message ĩngĩ. Ndĩrutĩte gwĩtigĩra Ngai mũno makĩria. Ta coka cokia thĩ hanini twambĩrĩrie hau he Ngoricero ndiumake. George Jehova aroheo ũgoci ũcio nĩ mwarĩ wa Njora. George Kĩaria aroiga persistence in prayers. Ngai witũ arogocwo. Hau Ngoricero akoiga nĩguo Bishop. Jane Macharia akoiga hallelujah. Nĩ ndaũkĩtwo ũhoro-inĩ wa gũthiĩ mbere ya Ngai. Amen. Ũcio nĩ Teresa Mũcume. Ngwĩciria hau nĩho ndambĩrĩria kũũrĩria ciũria icio. Nĩ tũgũikũrũka tũgĩthomaga. Tũkinyĩte ha? Hau nĩ tũthomete. Dorcas aroiga ndĩrutĩte gwĩtigĩra Ngai mũno makĩria. Hau nĩ twathoma. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Josephine Njogu. Aroiga atĩa? Nĩ ndaũkĩtwo nĩ ibuku rĩa Danieli ũhoro wa mũtaratara wa mũhoere wa mahoya. Amen. Ngai witũ akũrathime mũno. James Gacece, nĩ ndaũkĩtwo ũhoro wa ũrathi nĩ wanjĩtie kũhinga. Amen. Rosemary, Rosemary akoiga Danieli arĩ na gwĩtigĩra Ngai mũno. Amen. Aha, Hannah Macharia, the fear the almighty God. Amen. Ngai witũ amũrathime. Nĩ tũnyitĩte maũndũ mothe marĩa magĩrĩire nĩ gũkorwo tũnyitĩte. Ta reke tũingĩre mwena-inĩ wa fan page. Katiwanji aroiga atĩ harĩa rũgongo nĩ ndaũkĩtwo ibuku rĩa Danieli. Gũkũrana mahinda marĩa tũrĩ na ũthamaki ũrĩa ũrathana. Amen. Mũrico Mary ũkoiga atĩ nginya na marĩtwa mangĩ nĩ micaga kũmathoma nĩ time yakwa ĩkoragwo ĩ nyinyi hanini no no ndĩmwendete tondũ nĩ mũkiragĩrĩria na nĩ mwataũkirwo mũrĩ acirika a bata. Nĩ ndaũkĩtwo nĩ mũhoere wa Danieli na kwĩnyihia gwake. Kũnyihia gwake no ndĩkĩte kũnyihia nĩ kwĩnyihia gwake. Ke nguongerere W na I. Danieli was humble and persistent in prayers. Amen. Hannah Guinea nĩguo aroiga. Catherine Waithera nake aroiga atĩ haha kĩanda. Ngai enda kwĩnyihia. Ngai nĩ enda kwĩnyihia. Ngai nĩ enda mũndũ wĩnyihagia. Gũtaũkĩrwo nĩ kũnyiha. Amen. Pascal Mũthanga ũtũraga kũ dada? Ũrĩ o kuo? Hallelujah. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩnyihia Ngai, ta kwĩnyihĩria Ngai agakwambararia. Ũcio ona ndamenyaga araria na mwene, o ndamenyaga araria na mwene nyĩmbo icio eroragĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Niĩ ndĩmũtwarĩra mwene. Ndĩmũtwarĩra hau. Na njĩrire nĩ ndakũmaka we. Ngũtigĩrĩra nĩ wandehera mũndũ ũcio haha. Ngai witũ no mwĩhokeku. Anu arutwo makoiga hinya wa kũhera wa kũherera Ngai ũthingu na ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai hingo ciothe. Amen. Tacokia hau nyone Esther Karanja aroiga atĩa. My understanding is to go before God harbor. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Milka Gĩtaũ akoiga to stand firm with the only God. Amen. Mwarĩ wa Sayuni nĩ ndaũkĩtwo ũhoro wa kũmenya Ngai na kũmwĩhoka mũno. Nĩguo nĩguo. Mwarĩ wa Njora witũ ũroiga atĩa? Ndĩrutĩte gwĩtigĩra na gwĩthema na mehia na gũtaũkwo na mĩgambo ya roho wa Ngai. Amen. Josephine Wambui akoiga dreams not to be taken for granted. Amen. God bless you. Ngai witũ amũrathime na Macharia nĩ twathoma kũu. John Kahigi aroiga ũhoro wa mahoya ikinya gwa ikinya. Good. God bless you. Benedita Ndegwa nĩ ndona nĩ mũtaũkĩtwo nĩ ndaũkĩtwo nĩ gwĩtigĩra Ngai na gwĩkĩrĩra ũhoro wa mahoya. Ngai witũ amũrathime. Nĩ ndona twĩ hamwe andũ a Ngai tondũ gũtirĩ kĩũria ũcoketie gĩtarĩ ho thĩinĩ wa maandĩko-inĩ macio. Selina Kanumi akoiga Daniel alikuwa Mungu asiyeogopa lolote. Ndinanyita makale nĩ kuga atĩ ndinanyita ũrĩa ũkwenda kwandĩka Selina Kanume na ndetigagĩra maũndũ o mothe ũguo coketie noguo. Bwana asifiwe sana. Mary Kaguma, I have known that the revelation of God has come to pass. And what season we are in. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Ũguo tũtiraruta wĩra wa tũhũ. John ka nĩ John ũ? Ta ikũrũkie karo kau. Nyone nĩ John ũ. John aca no ithikũrũka mũno. John Kahĩgĩ ũhoro wa mahoya ikinya gwa ikinya. Benedita Ndegwa nĩ ndaũkĩtwo nĩ gwĩtigĩra Ngai na gwĩkĩrĩra ũhoro wa mahoya. Ngai amũrathime. Mwarĩ wa mũthamaki, when you seek God with all your heart, he will take you from one glory to another and continue to give you more understanding of who he is. Amen. Margaret Wangari, a good-hearted man in prayers and leadership. Eh, inyuĩ mwĩ mbere Ngai witũ amũrathime nĩ mũtaũkĩtwo na no tũgũthiĩ na mbere tũtaũkĩtwo. Jane Rose aroiga nĩ ndaũkĩtwo maũndũ macio ma Danieli nĩho tũrĩ na no nginya twarahũke nĩguo Ngai atwarane na ithuĩ. Mwathani arogocwo mũno. Nancy Busi kũhoya mahoya na ciugo irataũkĩka. Good. Ngai amũrathime mũno. Selina Kanume, Bwana asifiwe. O Danieli arĩ sawa. Ĩyo ĩretwo Bada Alotaibi nĩ ndaũkĩtwo nĩ ũhoro wa kũhera mehia nginya ma mũthamaki. Yes, he mwathani aromũrathima mũno. Irene Nyaga aroiga atĩa nĩ ndaũkĩtwo nĩ kũrũgama na ũhoro wa ma na kwĩhoka Ngai. Bwana asifiwe sana. Josephine Njogu, Danieli akĩhoya ndahoyaga mabataro make eiki akua mũrigo wa andũ othe. He Ngai witũ amũrathime mũno. Tisco Blessed kwĩrira mehia ma bũrũri. Milka Gĩtaũ prayer and fasting. Jasmine Mũgĩ ndaũkĩtwo gwathĩkĩra Ngai na kwĩnyihia. Rosemary Rosemary nĩ arĩ na kĩeha mũno kuona ũrĩa gũgatuĩka thĩinĩ wa cioneki icio onaga akĩhoyaga akĩhoyaga mũno. Nĩ mũtaũkĩtwo nĩ maũndũ maingĩ na maũndũ me thĩinĩ mũno. Margaret Muthoni aroiga joining today someone invited me. Mwathani arogocwo. Margaret Muthoni Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa kũingĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũhe wendo na akũhe ũkirĩrĩria mũingĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we na akũhotanĩre mbara ciaku ciothe. Maũndũ marĩa mothe ũragerera thĩinĩ wamo nĩ ihinda rĩamo makwaũke. Wamũkĩre kĩrathimo kĩa Ngai nĩgetha tũtungate Ngai hamwe nawe. Wĩ karibu sana Margaret Muthoni na nĩ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV. Nĩ tũkoragwo live YouTube, nĩ tũkoragwo live mwena-inĩ wa fan page Facebook, na no tũkoragwo gũkũ locally harĩa ũrĩ. Ũndũ wothe wa kiugo kĩa Ngai nĩ ũgũgũkinyĩrĩra na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũgũteithia na nĩ egũkũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe na ũtugi wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Ũguo wĩ karibu sana na ũigue ũiganĩire na nĩ ũgũkaribicwo hau nĩ Esther Karanja, God's Child, na Ngai witũ akũrathime mũno na akũhotanĩre. Josephine Wanjara aroiga understanding the word of God and prayers. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno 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 na amwĩke wega. Ngai witũ amũtoranĩrie na Ngai witũ amũiguĩrĩre tha. Nĩ tũkũheo rwĩmbo rũngĩ rũmwe rwa iria njerũ cia irutĩtwo nĩ Ngai ateithĩtie Grace Roman agakorwo akĩmĩ support gũciruta. Reke tũthikĩrĩrie rwĩmbo rũu nĩgetha ũkorwo waguũria ibuku rĩa Danieli na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka wega. Na ũnjĩre nĩ Danieli cigana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jesu nĩ agacoka gũkũ thĩ na kũruta cira na kĩhoto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo Twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe. Rĩtwa rĩa mũndũ nĩ rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani. O mũndũ o mũndũ nĩagetwara o mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno. Onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe. Jesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao hamwe. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Amen, amen. Nyĩmbo no irathiĩ ikĩdownloadagwo rũmwe kwa rũmwe na nĩ ikũrĩkĩrĩra wega itige gwĩka atĩ nĩ nditũ hanini. Ngwĩciria Ngai witũ no egũtũteithia na Ngai witũ no mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na nĩ tũthiangĩte na rĩu nĩ tũkinyĩte Danieli cigana. Mũtirĩ mũranjokeria tũkinyĩte Danieli cigana kamũraini ga cigana. Na nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ tũthomete macio wagweta na tũmathomete nĩ mateithĩtie ngoro citũ na meciria maitũ, tũgataũkwo na tũkamenya ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai, kwĩnyihĩria Ngai, kũhera mehia na mawaganu maitũ. Maũndũ macio mothe nĩ tũthomete, nĩ tũgereirio process-inĩ ya gũtũma matũ maigue, matũ maitũ maigue kiugo kĩa Ngai. Na nĩũĩ matũ kwendithio kũigua kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama. Mwathani arogocwo. Nĩ kĩama kĩa Ngai. Matũ maitũ kwendithio kũigua kiugo kĩa Ngai, onawe ndũngĩenda. Catherine Wanjikũ ndũngĩenda. Nĩ Ngai ũkwendithĩtie. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, ingiuga wĩ wĩra-inĩ wa Ngai ndingĩkorwo ngĩhenania. Nĩ mũndĩritũ gũikara thĩ ũguo kwĩrorera kana gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai tiwe, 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 tiwe. Nĩ hinya wa Ngai, nĩ Ngai ũkwendithĩtie. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, Ngai agũthurĩte nĩgetha waigua kiugo gĩkĩ wĩke atĩa? Waigua kiugo gĩkĩ rĩ, ũgũkinya makinya marĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ũririkane nĩ tũratangathire kuma rũciũ nĩ tũgũkorwo twĩ mahoya-inĩ. Na tũroiga mũndũ ũrĩa ũkũhota gũthiĩ dry fasting athiĩ dry fasting tondũ andũ nĩ magimarĩte. Mũndũ ũrĩa ũkũigua nĩ ekũrwo nĩ hinya uga niĩ ndiĩhota gũthiĩ dry fasting no rũgendo-inĩ ndĩ waruo. Bwana asifiwe sana. Makinya maya mothe tũrakinya nĩ tondũ nĩ twendetwo nĩ Ngai na nĩ tondũ mũbango wa Ngai mwega ũrĩ igũrũ ritũ, na gũtirĩ andũ megũtobora ũthamaki-inĩ wa Ngai ta ithuĩ. Mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩ tũgũtobora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũgũtobora ũtungata-inĩ ũyũ. Nĩ tũgũtobora ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Margaret Wangari Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Na ndinona mũndũ wacokeria Grace Romani ngatho hau. Nĩ mũngĩamwĩra asanti na abarikiwe na Mungu na Mungu amuinue. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩretĩkia hena rũgendo Ngai amũthagathagĩire rwa wĩra ũyũ wake. And this is a prophecy. Na ndiũĩ ũkũrũrĩkĩrĩria kũ James Gacece. Sijui. Ũguo rĩ, igua kiugo gĩkĩ no kĩnyite na ũgĩkue tondũ watua kumagara nĩ ũkumagara nakĩo. Na wakinya harĩa harĩ andũ nĩ ũgũkĩheana na nĩ gĩkũiguo na nĩ ũgũthikĩrĩrio. Twaigua mũthamaki ũyũ Jehoshafatu ethirie andũ hakuhĩ mĩhĩrĩga kenda, andũ difference andũ kenda na athĩnjĩri Ngai mathiĩ makarutane ũhoro kũrĩa Juda na maheane ũhoro kũrĩa Juda. Bwana asifiwe sana. Kũheana ũhoro ũyũ ndũrĩ ũtiganu na andũ acio mathurĩtwo nĩ mũthamaki ũcio Jehoshafatu. Ndũrĩ ũtiganu, ndũrĩ ũtiganu. Ũguo rĩ, nĩ ũigue na ũnyite, na arĩa nĩmĩ ciao itondoiraga ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo, na arĩa matongoragio nĩ roho wa guoya, roho wa guoya ũrothira thĩinĩ wanyu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha mũhote kũrutana na kũheana ũhoro wa Ngai. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũkwĩhokerwo gũthiĩ matũũra ma Juda, na marĩtwa manyu mandĩkwo listi-inĩ. Nĩ ng'ania na ng'ania mathire, na ũhoro ũyũ maũrutĩte hana. Na nĩ metĩkĩririo nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa warĩ ho mahinda macio na akĩmahe kĩrathimo gĩa kũhunjia kiugo kĩa Ngai, gĩa kwaria ũnene wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ũrĩa tũrahunjia na Ngai ũrĩa tũrathoma ũhoro wake thĩinĩ wa ibuku rĩa Second Chron rĩkĩrĩkĩrĩra Second Chronicles nĩ ũkona nĩ ũkona cama warĩo tũkĩringithania na ibuku rĩa Danieli. Na ndũkorie maũndũ maya moimaga kũ, nĩ roho wa Ngai ũteithagia mũndũ, ti niĩ, ona niĩ ndingĩhota roho wa Ngai atandeithĩtie. Ndingĩhota gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ na ndĩmũthomithie kana twarie na inyuĩ kiugo kĩa Ngai, ndingĩhota roho wa Ngai atandeithĩtie. Na ũthamaki-inĩ ũyũ mawĩra nĩ makoragwo me magae, no nĩ kũrĩ andũ thũmbĩ ciao nĩ ikengaga tondũ nĩ marĩ iheo nyingĩ. Nĩ matua ũtuaga ũkoiga rĩu level-inĩ ĩno nĩyo ngũikara, area ĩno nĩyo ngũikara, no ndũrĩ area ũtangĩ fit ũthamaki-inĩ wa Ngai, tondũ nĩwe mwene iheo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ ona sister ya Grace Romani arĩ o haha, no makĩrĩ mabũrũri matiganĩte. Nĩ ngoragwo ndĩmũĩ, ndĩmũtuĩragia ũtukũ na mũthenya. Niĩ mũtigathake na niĩ, niĩ ndirĩ na ũkaira. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Nĩ tondũ nĩ ndona nĩ harĩ na ũrĩa ũtaũkĩtwo nĩ ibuku rĩa Danieli. Ũndũ ũcio ũtaũkĩtwo rĩ, no ũwumagarie. No ũshare na mũrata waku. No warie na your brother na your sister. Ta rĩu ta reke ngũhe rũgano. Andũ aya wonaga makĩũra mĩciĩ rĩ, aingĩ ti kwenda. Nĩ gũkoragwo na gĩ spirit gĩa kũingata andũ mĩciĩ. No kaiguaga mama wanyu nĩ orĩte mĩaka twendi, he tata wanyu worĩte agĩcoka agĩcoka, he baba wanyu worire akĩũra biũ baba wanyu mũnyinyi. Na rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, andũ marora na makamenyeka kũrĩa marĩ. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga mabũrũri ma na nja na mabũrũri ma na nja magoka gũkũ bũrũri wa Kenya. Bwana asifiwe sana. No konaga andũ acio makinya kũu rĩ, nĩ kũrĩ maroho marĩa mamamũkĩra ma kũmatigithũkania na bũrũri wao na kĩhumo gĩake. Akorwo ndarĩ na mũrigo. Mũciari agatũra arĩraga, ndendirie ng'ombe ngĩtwara mwana wakwa rũraya. Ndendirie ng'ombe ndendirie mũgũnda ngĩtwara mwarĩ wakwa rũraya. Akinya kuo twaririe nake mĩeri ĩrĩ, ndahũragĩra thimũ rĩu nĩ mĩaka mũgwa. Ti kwenda, taũkwo nĩ magongona marĩa mekuo na maroho marĩa mekuo. Twambĩrĩrie kũmomora andũ acio morire na andũ acio mathire matũra-inĩ makĩriganĩrwo nĩ andũ ao. Mambĩrĩrie kũmahũrĩra thimũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Tene Gĩkũyũ-inĩ njiguaga metagwo na nyũngũ, no nyũngũ ciarĩ cia ũrogi. Na metagwo nacio magetĩka tondũ nĩcio ciakoragwo imaingatĩte. Bwana asifiwe sana. Atĩ tũrathira hau nyũngũ-inĩ tũretana, woi Njoroge witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Gatagatĩ-inĩ ka maroho marĩa maradominate ngoro cia andũ na meciria ma andũ, ũcio nĩ roho ũmwe. Na waga gũgũtigithũkania na mũciĩ wanyu, ũgakũrutũra mũciĩ kwanyu ũgakorwo ndũreciria mũciari waku, ũkweheranagia na arĩa mangĩkũhe ũhoro wa Ngai. Hĩndĩ ĩmwe nĩ twathire mbucĩrĩ-inĩ o hau ha Wachira, twĩna bishop mũrata wakwa. Tũgĩikara thĩ ũguo tũkĩrĩa kanyama rĩ, harĩ andũ aingĩ. Tũkĩra andũ acio atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ithaa rĩa ranji rĩ, rekei tũhoere irio. Mũthuri twariganĩtie hau mũkoroku mũtungu mũirũ rĩ, akiuga ai, mũkũremwo nĩ kũhoera kũrĩa kanitha-inĩ mũke mũhoere gũkũ mbucĩrĩ-inĩ. Niĩ ndingĩtiga kũrĩa nĩ ũndũ wa mahoya manyu. Na ithuĩ tũtiatigire kũhoya tondũ nĩ ararĩa. Nĩ roho wa gũgũtigithũkania, nĩ roho wa nĩ roho ya kukutenganisha, na nĩ ũgũtigithũkanagia na aciari, ũgagũtigithũkania na Ngai. Ũguo na rĩrĩa wĩyohanĩtie na kĩgongona gĩkĩ na ũkenda kũigua kiugo kĩa Ngai, nĩ roho wa Ngai ũkuohithanĩtie na kĩgongona gĩake. Na ndũbatiĩ kũhũthia ũndũ ũyũ, kana kũũira kana kũũnyarara. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ithuĩ tũkĩhoya na tũkĩrĩkia, tũkiuma twetagwo bara, mũthuri nĩ aitwo nĩ kahĩndĩ haha, ũkai mũhoere andũ a Ngai, ũkarigwo atĩ ningĩ abatara mahoya. Kaĩ ngathaka na ndungata cia Ngai rĩngĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ roho ũkũingataga kiugo-inĩ kĩa Ngai, na roho ũcio ndũrĩ ũtiganu na ũrĩa ũingataga andũ mĩciĩ, nĩguo ngwendaga kuga. Caitani aiguaga nĩ ũgũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai nĩ mũndĩritũ, akambũrũrũka. Mĩrĩ kaguma. Caitani aiguaga nĩ ũgũikara thĩ ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Arenda gũgũtigithũkania nakĩo, ta ũrĩa endaga gũtigithũkania ciana na aciari na ihumo ciao. Makora na makora. Na ũhoro ũcio nĩ tũkũwaria. Na nĩ tũkũmeta nĩ megũcoka. Nĩ ndirikanaga mũtumia ũmwe wĩ USA na akoragwo haha KU. Mũthuri wake athiĩte ihinda rĩa mĩaka 18. Atigĩte twana twĩ tũnini agĩkorana nĩ marĩkirie thukuru. Akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra niĩ kũhana kũhana kũhana. Hata communication hakuna. Tũkĩhoya Ngai mũno. Rĩrĩa Ngai aheire gũkũrana nĩ roho ũrĩkũ, mũrimũ ũngĩoneka ndũĩ nĩ ũhonagwo raithi. Mũrimũ ũngĩoneka nĩ ũhonagwo raithi. Tũgĩkĩhoya. Ndĩrakwĩra ndaninire wiki igĩrĩ. Eraga mũtumia wake mimi tangu juzi. Ono kĩrĩa tũigĩte nĩ gũconoka tondũ endaga atũngwo. Twahoete kwĩ Monday. Tuesday akĩanjĩrĩria kũbanga thabarĩ. Akiuga nĩ ndaigua nĩ ndohoka. Rĩu nginya ona nĩ ndamici bamĩrĩ yakwa. Nĩ ndamici mũtumia wakwa, nĩ ndamici mwana, nĩ ndamici maitũ, nĩ ndamici. Roho ũcio kũingataga kiugo-inĩ kĩa Ngai noguo ũingataga athuri mĩciĩ na noguo ũingataga atumia mĩciĩ. Na Ngai witũ atũteithie mũno. Thĩinĩ wa Danieli kenda kamũraini ka mũgwanja ĩkoiga atĩrĩrĩ, no mũndũ ũmwe wa rũciaro rwa andũ ao nĩakarũgama ithenya rĩa ithe na atharĩkĩre ita cia mũthamaki wa gathigathini, na atoonye itũũra rĩake rĩrĩa rĩirige amũtoorie. Mũndũ ũmwe wa rũciaro rwa andũ ao nĩakarũgama ithenya rĩa ithe na atharĩkĩre ita cia mũthamaki wa gathigathini na atonye itũũra rĩake rĩrĩa rĩirige amũtoorie. Ta reke tũthome kamũraini ka inyanya. Ningĩ atahe ngai ciao cia mĩhianano o na mĩhianano yao ya gũtwekio, na atahe indo ciao cia goro cia betha na cia thahabu, agĩcoke nacio Misiri acitahĩte ciothe. Ta thikĩrĩria, na thutha wa ũguo atige gũcoka gũtharĩkĩra mũthamaki wa bũrũri ũcio wa gathigathini hĩndĩ ya mĩaka mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Kamũraini ga kenda, no rĩrĩ, ũcio nĩagathiĩ akinye bũrũri wa mũthamaki wa gũthini, na thutha ũguo ecokere kwao oro ũguo. Thutha wa ũguo ecokere kwao oro ũguo. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Danieli, ũririkane twĩ Danieli, nĩ nyendaga gũkũririkania chapter 11. Na haha nĩ arũĩrĩrwo nĩ mũraika Mikaeli na nĩ ehinga thikũ ciumia ithatũ, na rĩu nĩ ambĩrĩria kwaria, nĩ ambĩrĩria kuonio, nĩ ambĩrĩria gũtarĩrio nĩ mũraika ũramũtarĩria. Andũ aya nĩ mekuohorwo ngai-inĩ cia mĩhianano, andũ aya nĩ mekuoherwo, nĩ mekuohorwo mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ, andũ aya nĩ mekuohorwo na nĩ mekũrekwo mathiĩ matũũra-inĩ marĩa matahe indo cia andũ acio. Bwana asifiwe sana. Na macitaha nĩ gũkirĩrwo magakirĩrwo marekwo methiĩre oro ũguo. Nake Ngai nĩ akarũgamia mũndũ ũmwe wa rũciaro rwao, katiguo maandĩko maroiga thĩinĩ wa kamũraini ka mũgwanja, wa rũciaro rwao nĩ akarũgama ithenya rĩa ithe. Tacoka na thutha hanini. Mũndũ ũmwe wa rũciaro rwao nũ ũyũ ũkarũgama ithenya rĩa ithe? Daudi araheo ũhoro wao, araheo ũhoro wao. Araheo ũhoro wa Jesu Kristo. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ ekũrũgama ithenya-inĩ rĩa ithe na nĩ egũtigithũkania andũ aya na ũhoi wa mĩhianano, nĩ ekũmohora arũgamĩrĩre ũthamaki ũrĩa ũmũreketie gũkũ mũhuro wa riũa. Bwana asifiwe sana. Aratarĩrio maũndũ me thĩinĩ mũno, ũtangĩkorwo wĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai ndũngĩnyita. Na Ngai atakũhotithĩtie kũigua na ũtaũkwo, ndũngĩigua na ũtaũkwo. Tondũ he mũndũ mũrahũrire thimũ ira, niĩ nĩ ndĩkenagĩra tondũ no ndĩkĩyonagĩra maũndũ. Aranjĩra rĩu rĩ nĩ ngoragwo hau nyihia-inĩ hwaĩ yaku ĩ. Ndamwĩra ti nyihia hwaĩ we, icio ti irĩra cia iheti, ciĩna kũrĩa iratwerekeria. Nĩ kiugo kĩa Ngai na gwĩ kũrĩa gĩtwerekeirie. Ti nyihia hwaĩ twĩnayo, nĩ kĩgongona kĩa Ngai tũhandĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩhĩre thogora, gĩthiginĩirwo nĩ athuri aya na atumia aya. Ĩĩ nĩ harĩ ũtiganu wa Jibilaili na Gabrieli, nĩ tũrĩmatarĩria araika acio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Gatagatĩ-inĩ ka Ngai ũcio kũgucĩrĩirie agakwĩhokera kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũkorwo ũkĩigua kiugo kĩa Ngai, menya Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩaku. Ngai hena ũndũ akũbangĩire, na ndigũkũhitha, na ndĩrakwĩra ũguo kuma thĩinĩ wa ngoro yakwa, ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndĩretĩkia nĩ gũthagathagwo ũrathagathagwo nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wĩ mbere yaku na wĩra ũrĩa Ngai ekwerekeria moko-inĩ maku wa ũtungata. Kaingĩ ingĩaria ũhoro wa wĩra ũrĩa Ngai egũkwĩhokera, andũ monaga biacara ciao, andũ monaga mawĩra mao manene na maũndũ mao ma kũrĩa makĩandĩkĩtwo. Amba wone ũtungata ũrĩa Ngai arakwĩhokera moko-inĩ maku, na wone rũrĩmĩ rũrĩa Ngai arathambia na aratheria nĩgetha rũhote kwaria mũgambo wa Ngai na rũhote kwaria kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai aragũthagathaga hena gĩtũmi, tondũ metha ĩno arĩte araga akĩmenyaga hena arĩi. Na Ngai ndagomithanagia nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhũ. Ũguo menya wĩ Mũisiraeli, ũgomithanĩtio nĩ Ngai hamwe na ithuĩ, nĩgetha tũigue Danieli ũrĩa atarĩirio. Uh-huh. Akĩhoya. Uh-huh. Atanahoya ekire atĩa Danieli? Nĩgetha tũhĩge na tũmenye. Ekire atĩrĩrĩ, ambire kũhera mehia make. Na he handũ hakinyirie agĩtana, ĩ Mwathani! Ngai akĩmũthikĩrĩria. Akiuga nĩ nyonete, nĩ njiguĩte ruo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Wĩ haha na mũbango wa ithe witũ. Ona ti niĩ, niĩ ndirĩ ho. Wĩ haha ũbangĩirwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa arakwĩhokera. Thĩ ĩno yothe kwĩna mawĩra Ngai arakwĩhokera. Motungata. Bwana asifiwe sana. Ĩĩ ndĩramwĩrire ti nyihia hwaĩ tũkoragwo nayo. Na agatheka mũno akanjia ndĩciragia nĩ ũndũ mũkoragwo mwagĩte wa gwĩka. Ndamwe tũkoragwo naguo, ndamwe ona tũrĩ atongu mũno by the way okorwo ndũĩ. We are very rich. Kana mũrĩ athĩni inyuĩ? Haha hatakĩrĩ mũthĩni. We are very rich. Baba witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie akĩrĩ mũtongu. Niĩ okorwo ndũĩ, my dad nĩ mũndũ very rich. Nĩwe mwene indo ciothe thĩ na igũrũ. Na nĩkĩo njikaraga thĩ nake o hwainĩ hwainĩ. Ngamũganĩra rũgano rwa baba. Ũrĩa mũtongu, ũrĩa mwega. My dad, yes. Bwana asifiwe sana. Ndĩramwĩra nĩ ũhoro wa Ngai twaragia. Icokia ihoreru. Ona gũtuĩka rĩngĩ ona rĩ ihoreru nĩ ũiguaga na hau thĩiniĩ nĩ wacerehũrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũririkane tũmenye twĩhokeirwo wĩra na nĩguo tũrathagathagwo. Kaĩ ũthomaga kĩrathi nĩgetha ũgeka atĩa? Ũthomagĩra ũndagĩtarĩ nĩgetha ũgeka atĩa? Githĩ ti nĩgetha ũgatuĩka ndagĩtarĩ? Ũthomagĩra ndagĩtarĩ wa magego nĩgetha ũgeka atĩa? Ti ũgakũra maku, nĩ ũgakũra mene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti wĩra twagĩte wa kũruta, tũrĩ ahe wĩra nĩ baba na tũrĩ ehokere maũndũ manene. Mwathani arogocwo. He, mathaa nĩ mathirire. Njenga ndũrĩ ũraruta rwĩmbo rũngĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndikwenda Kũrũga mũno kamũraini gaka ga kenda na ga ikũmi, no nĩ ngũthoma ndĩgatige o ũguo. No rĩrĩ, ũcio nĩagathiĩ akinye bũrũri wa mũthamaki wa gũthini, na thutha wa ũguo ecokere kwao o ro ũguo. Reke tũthome kamũraini ga ikũmi tũgatige o ũguo. No ariũ ake nĩmagethagathaga marũe mbaara, na monganie mbũtũ nyingĩ cia ita, nacio ita icio ciumagare ciyũire bũrũri wothe taarĩ kĩguũ kĩa maaĩ, na icooke ihĩtũke ithiĩ kũrĩa cierekeire, ningĩ icooke itware mbaara na mbere o nginya itũũra rĩake rĩrĩa rĩirige. Haha nĩtũkaaria nginya na ũhoro wa gĩkuũ, Ngai anjĩtĩkĩria na anjĩhokera. Kĩa mbere na gĩkuũ gĩa kerĩ. No no ũrigwo haroima ha haha. Wĩetere, eterera. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke maũndũ mega. Na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na hinya wa Ngai ũromũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Ũtugi wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Thayũ na gĩkeno kĩrogĩa igũrũ rĩanyu. Inyuĩ mũrĩ atoria. Ithuĩ tũrĩ atoranĩrie, tũrĩ ahotanĩre nĩ Ngai, tũrĩ aririkane nĩ Ngai. Baba witũ nĩ mũtongu ti mũthĩni. Bwana asifiwe sana. My daddy ndarĩ kĩndũ atarĩ. Yes. Niĩ ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage tondũ baba nĩ mũtongu na nĩ mũthamaki. Ngenaga nĩ gũkorwo ndĩ mwana wa mũthamaki. Na ũthamaki witũ ndũtunyanaga. Ũthamaki witũ ndũngirambaga mĩgũnda. Ũthamaki witũ ndũngirambaga makambuni na maũndũ marĩa mangĩ. Ndũtunyanaga gwa atumia a ndigwa na ciana cia ndigwa. Ũyũ nĩ ũthamaki wa gũcokanĩrĩria na nĩguo wĩ thĩinĩ waguo. Ũguo wĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na wĩ muohore cioho-inĩ ici twathoma haha cia ahoi mĩhianano. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩragĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. Tuonane rũciũ rũcinĩ thinacara ai thaa ikũmi nginya thinacara. Tũthiĩ na mbere na mahoya ma rũcinĩ, thaa ici nĩ mahoya ma hwaĩ-inĩ na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. No no tũrathiĩ na mbere na project citũ no tũrathiĩ tũciharĩrĩirie na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũhotanĩra na Ngai nĩ egũtũhe ũgĩ na ũmenyo gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũyũ Ngai ambĩrĩirie. Na ihinda rĩrĩ tondũ nĩ ithuĩ Ngai ehokeire wĩra ũyũ, rekei tũũrute na ũthingu na ũtheru. God bless you. Tuonane asubuhi saa kumi. Bye bye. Good night, good day. Rwĩmbo rũrĩa rũthirĩte ah, njenga rwĩkĩre tume naruo na korwo hatirĩ ũgĩkĩra rũrĩa ruothe rũkĩrĩ ho. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.